Ngatho muno makiria Wangeci na kwa ihinda riri twi haha kiingiriro-ini kia mucii kwa uria wari minister wa ugitiri wa thiini Ndagitari Matiang'i, na ni tugukoretwo tukirigirira ati kana kuringana na wakiri wake Danstan Omari ni akorwo atwira ati ni gugukorwo kana ni marerigirira uria wari minister wa ugitiri Ndagitari Fred Matiang'i akorwo agikinya, na thaa ici uguo tumbite hema haha uguo murango-ini gwake haria ndagika kana makindu thaa 11 irorete uguo hakorwo na gicanjama akiuga ati ni kuma na maabitha borithi aria makorirwo magigitua gate na makorwo makiingira. No thaa ici uguo ni turerigirira kana ni turerigirira kuona kana hihi ni Fred kana Ndagitari Fred Matiang'i urakorwo agikinyia, no ni tuona haha uguo ngari ino thaa ici uguo iraingira ni ya mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga uria wakorwo agikinyia thaa ici uguo. Turerigirira hihi kana kuringana na uria twakorwo tugitaririo ni wakiri wa Ndagitari Fred Matiang'i ni ati onake ni ukorwo agikinya na ni ukorwo agikiaria na nyumba cia mohoro, na nyambe ngucokie thutha hanini amuria tukionete kana onake ni ukorwo agikinya ngari iyo no twikire mukonde ati yakorwo ikiingira na mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga, na twetereire tuonekana hihi Ndagitari Fred Matiang'i ni ukorwo onake agigiuka guku mucii gwake. Mukuringana na uria twakorwo tugitaririo ni Danstan Omari niwe wakiri wake akorwo akiuga ati Fred Matiang'i dauma guku riria mungururi ucio ugakorwo gitafanio no aragitwira thiini wa kiingiriro giki kana gate ino yake ngari ya maobitha a borithi ikorirwo ikigutha murango-ini gwake na yakorwo igitua, na hau makorwo magikihota gukorwo magikiingira na maingira mathie matua mirango ya kuria hihi machini mu ikoragwo na no matina korwo makiuga niki me ikoragwo magigithie kugira, na ni akorwo agigitwira ati matiuma kana ona riboti yo wakorwo kiona murori wa Inooro TV araiga ati matiuma na marwa o mothe makunania ati ni megwitikiritio ki watho gukorwo magitabania mungururi ucio, na auga ati maingirire mahingura kana matua mirango itiganite no gutire kuramenyekana hihi niki giki makorirwo makioya kana ona watho ucio ukorirwo ukiheanwo no wa gukorwo magigitabania mungururi ucio. Ririkana thiku ithathatu hituku ni kurerikana ni kurari na mungururi o to ucio guku gwake, na twetereire tuonekana hihi ona korwo mwerekeri kana muoi wa mbica no akuonia hari uguo hari ona ngina CCTV iria hihi tureterera tuonekana hihi ni mekorwo magikituonia hihi ni maundu mariku magikorirwo magigithie na mbere, kana hihi ona hindi yo ni gwakiri na maabitha a borithi aria kurerikana makorirwo magikiingira guku. No kwa ihinda riri twetereire tuone riboti iria ikorwo igikirutwo kana uria mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja egukorwo akiuga na oro ndumwe na noro ndumwe na mutongoria kana uria wari minister wa ugitiri wa thiini Ndagitari Fred Matiang'i. Thaici kuri we mwiroreri wa Inooro TV ngwamba gugutwara oginyagia kuria wabici nene cia ruhonge rwa DCI twambe twaranirie na Mwangi atwire kuria uguo Mwangi ni maundu mariku mareyumiria twambe tukurute guku Karen tuthie ginyagia kuria wabici nene cia DCI. Kuri we Mwangi.